kiracungiririe kugwa kwa ndege ya mbirarũ ĩrĩa ĩratigire famĩlĩ cia andũ 10 magĩthiĩ na mbere na gũcakaya nĩ kũrwo nĩ endwa ao. Mũtongoretio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga ũndũ ũmwe na Martha Karũa nĩ macerete mũciĩ kwa mũtigaire General Ogolla mwena wa Riverside gũcakaya hamwe na famĩlĩ yake. Jabi wa Njaũ ena ndeto ĩno na njĩra ndaya. Gĩkuũ kĩa General Francis Ogolla na maabitha angĩ kenda a mbirarũ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirio nĩ mũtino wa ndege gĩtigĩte bũrũri na kĩeha kĩingĩma, atongoria rĩu makĩũria thirikari yambĩke ũthuthuria wĩgiĩ mũtino ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro thutha wa gũcera mũciĩ kwa Ogolla gũcakaya na famĩlĩ, atongoria a Azimio la Umoja maugĩte atĩ ũthuthuria ũyũ ũbatiĩ gũtabanio na njĩra ya waragania na maumĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ maigwo kĩng'ang'a-inĩ. Yesterday's accident was unprecedented. We are therefore saying that this is of great concern to all Kenyans. It needs serious investigation. Zimeanguka ajali karibu 5 zinafuatana, lakini uchunguzi kufanywa na ripoti kuwekwa wazi sababu ya hizi ajali haijafanyika. The investigations must be open and reports made to the public. Maroria thirikari ĩige kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrũmbũyania na mabata ma mbirarũ hamwe na famĩlĩ ciao. We also wish to ask the Ruto administration to consider the welfare of our disciplined forces and their families, and we suggest that in commemoration of General Ogolla and the brave soldiers who died yesterday and the countless unsung heroes, the disciplined forces welfare fund should be established as soon as possible to address the well-being of our disciplined forces. Ndũmĩrĩri nota ĩno kuma kũrĩ mwahũ wa atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa morĩtie ũthuthuria ũkinyanĩrio na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Honge ciothe cia ũthuthuria na honge cia thirikari nĩ wega ũndũ ũyũ ũthuthurio na ũthuthurio na kinyi nĩgetha tũmenye gĩtũmi kĩa mũtino ũcio wĩkĩke, nĩgetha ona ngoro citũ igĩtĩkĩra ũguo nĩguo wĩkĩte tũkorwo tũkĩmenya gĩtũmi. Korwo tũkĩũria investigating agencies ciothe iria mareka investigation ya the cause of the accident na maũndũ macio matengere meke na ivenya nĩketha gũtikambĩrĩrie rumors. Ogolla aratungatĩte ta mũmbirarũ kwa ihinda rĩa mĩaka 40 na ararĩ mũnene wa 11 wa mbirarũ, na oho nĩwe mũnene wa mbere wa mbirarũ kana CDF gũkwĩra wĩra-inĩ wake. Ogolla agathikwo mũthenya wa Kiumia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũtirĩ ithenya rĩtigĩtwo na nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa General Francis Ogolla ũrĩa nĩwe wa mbere wa gĩkĩro kĩu gũkua arĩ thĩinĩ wa wabici. Kũringana na ataaramu wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, mũnini wa Ogolla ũrĩa nĩwe Lieutenant General Charles Mũrĩu wa Kaharĩri nĩwe ũkũiyũkia ithenya rĩu gwa kahinda o nginyagia hingo ĩrĩa president wa bũrũri wa Kenya akahĩtũkia ũrĩa kuoerera matamu ma Ogolla. Wambui wa Macharia nake nĩ aratũthathaũrĩra ici na njĩra ndaya. Gĩkuũ kĩa General Francis Ogolla kumana na mũtino wa ndege gĩtigĩte bũrũri kageri-inĩ ũtarĩ wagerera, Kenya marĩ na nyota wa kũmenya nũ gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩu. So help me God. Gĩikaro na majenero arĩa maritaĩte matarĩirie atĩ gĩturwa gĩkĩ gĩbataire kũihũrio nĩ mũnini wake thutha wa ũndũ ta ũyũ kũhanĩka gũtigĩrĩra gũtirĩ na ithenya rĩonekana. Noguo ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Lieutenant General Charles Kaharĩri nĩwe ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩu. Kwa jeshi mtu akienda namna Ogolla ameenda, kuna mdogo wake na huyu amechukua watamu already, ingawa officially itakuwa confirmed labda baadaye, lakini kazi ya jeshi inaendelea. You must make it very clear that appointment is the pleasure of the president and commander in chief. There are no two ways about that. It rests with him,
It's at his will. He'll do it at the right time after the nation has mourned, has cooled down, and we are back to normal. Therefore, no urgency indeed in terms of appointing somebody today or tomorrow. Kuringana na mawatho ma mbirarũ maria matemanirio ni General Daudi Tonje, munene wa mbirarũ angĩkua kana athie ritaya, giturwa giake kiagĩrĩire kuoyo ni mutongoria wa ruhonge rwa mbirarũ ruria rutaingĩrĩte giturwa-inĩ gĩkĩ maita merĩ mahĩtũku. Hapo Ogolla akitoka, yule anakuja ni wa Navy. So inajulikana uwazi. Hii inaweka uwazi katika uongozi wa majeshi yetu, na vile vile inatoa mambo ya ukabila ama kujaribu kuweka siasa ama mvutano kwa jeshi letu. Hatuwezi ruhusu hayo kwa sababu wana majukumu muhimu sana ya ulinzi wa taifa letu. Tuko kwa kila jambo ambayo tunafanya, kuna mtu ya kwanza na ya pili, ya tatu mpaka hata ya tano. So mmoja akienda mwingine anachukua. Huwezi kuacha vita peke yake, mpaka tuwe na systems ya kupeana kazi. Gukorwo mawatho maya no mutugo wa mbirarũ na gutire handu mari gatiba-inĩ, president kuhitukira kanjo ya mbirarũ no atue itua ria gucagura mundu ungi na kwagarara mutugo uyu, bata korwo ni wa gikiro kia Lieutenant General. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Ndoigire gaka ndikaiga thi niguo gutina